Waki wa thibitari uyu wa Mbare ya Hiti wambĩrĩirio nĩ Gavana Irungu Kang'ata arĩ mũmbunge wa Kĩharũ na ndũigana kũrĩka. Mũingĩ ũrĩa warĩ na mwĩhoko mũnene watigirwo na wetereri na kuohaga thabarĩ ndaya gũthiĩ gwetha ũrigitani. Andũ aitũ rĩu kĩrĩro kĩrĩa tũrarĩ nakĩo na kũrĩa tũrathiaga kũraihu nĩ gĩacokio. Gavana Irungu Kang'ata augĩte thirikari ya kaunti ĩrĩ na mũbango wa gwaka na kũrĩkia thibitarĩ nyingĩ matũũra-inĩ nĩguo kũnina mũhatĩkano ũrĩa ũkoretwo thibitarĩ-inĩ nene cia thirikari. Rĩu nĩ tũrageria gũka na mĩbango ya kũreduce pressure na kũrĩkia thibitarĩ ici cia icagi-inĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩnene mũno na nĩkĩo thaa ici ona tũgĩthondeka budget. Ikinya rĩa gavana rĩrĩa rĩnene mũno nĩ kũhotithia maendeleo makorwo me maigananu kaunti yothe. Kũrĩka gwa thibitarĩ ũyũ nĩ gũkenereirwo na njĩra nene nĩ aikari. Kabere-inĩ kau nĩ tũrathĩnĩkaga mũno, tũrathiaga magũrũ kũndũ kũraihu mũno. Ũngĩigua mũndũ nĩ agĩa na mũrwaru ona nĩ ũkũmũnyita guoko mũmũnyite mũrĩere na mũmũrehe na athondekwo na acoke. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mbare ya Hiti Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.